Aikari a itũũra rĩa Mũnyũ mwena wa Thĩka kauntĩ-inĩ ya Kĩambu nĩ macakaĩte gũkua kwa ngui na gĩkĩro kĩa igũrũ, makiuga nĩ kũrĩ na mũrimũ ũtuthũkĩte wa ngui ũtaramenyeka na ũtarĩ ũronerwo kĩhonia. Makĩria ma ngui 20 nĩ irĩkĩtie gũkua kwa ihinda rĩa ciumia 3 hĩtũku, aikari makiuga nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmamakia kuona ngui ici nĩcio ikoretwo ikĩmarangĩra. Na ndariri ciayo nĩ ũkona nĩ yarega rĩngĩ kũrĩa irio, ũkona nĩ yakoma o ũguo, ũgacoka ũkona ta ĩraita karuta hanini ũguo, waikaikara rĩngĩ ngui ĩyo rĩngĩ ona ũkamĩaga, ũgacoka rĩu ũrĩkĩigua ningĩ nĩ ĩgĩkuire. James Matara ũrĩa ngui ciake 4 irĩkĩtie gũkua, augĩte ũyũ nĩ mũrimũ ũramekĩra nganja kuona ciambagia kũhiũha mwĩrĩ, gũkorora na gũtahĩka, ũndũ ũrĩa ũratũma ciage hinya na gũkua. Tondũ ta rĩu gũkũ gũkĩhetũkĩra kĩndũ ũtukũ ta hiti, tondũ gũkũ kwĩ hiti nyingĩ, nĩ ikũgaga, na ciakũga hiti ndĩngĩingĩra gũkũ ciugũ-inĩ. Oho maugĩte ndagĩtarĩ a mahiũ matikoretwo magĩkinyia mwena ũyũ, makiuga o matingĩhota gũtaũkwo nĩ mĩrimũ ya nyamũ, na ũguo nĩ harĩ bata thirikari ĩmateithĩrĩrie. Gũtirĩ veterinary ũkaga kũrora, gũtirĩ veterinary ũtũthecagĩra ng'ombe kinya ciarwara. Tũciheaga ndawa cia mĩtĩ gũkũ, ingĩ igakua oro ũguo. Rĩngĩ nĩ kamũrimũ kangĩthondekerwo nĩ ndagĩtarĩ wa thirikari. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya maroria thirikari kwarahũra mĩnanda mwena ũyũ na oho kũmatũmĩra ndagĩtarĩ a mahiũ makiuga ngui ciao irorete kũhuka. Ũguo nĩ tũngĩhoya thirikari matũrorere ngui icio tondũ rĩu nĩ ta gũthira iragĩthira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.